Mwega muno ni ndu wa guthie na mbere guikana na ithie ndakena muno ni ndu wa ndumiriri njega na ndona iria mwagutumagira Kamau wa Kang'ethe mekoragia na mubunge wa Mathira ugwitwo Rigathi wa Gachagua muthuri mweri 23 mweri wa 8 mwaka wa 2019 na thini wa studio twina umwe wa aini mega tuguku bururi-ini a nyimbo cia Gikuyu cia ndaci etagwo DK wa Maria. Andu aria maikangite tumiaka no makwire ni maririkanaga kamugunda-ini ka mahua, ni maririkanaga kanini, ni maririkanaga nyimbo igita ni ngwite nawe, I love you. Icio ciothe cinitwo ni mundu gwitwo DK wa Maria. DK wa Maria agikura acokire kuona Ndemethio okite na arora Ndemethio agikura na nginya Ndemethio atuika muini na acoka amutiga. Ni DK ni umwe wa aini aria maikaranite na aini aingi akuma kure mwena wa Gatanga na niguturehe rugano rwake na tumukunguire eta muini acoke atwire ndumiriri yake kuri family ya Ndemethio rukahurukio muthenya wa rucio oku mwena ucio wa Gatanga. Ugikorwo na kiuria o giothe ungenda kigi uhoro wa uini ri twina njoru ya uini guku thini wa studio ugwitwo DK kana Daniel Kamau wa Maria. Ndege nginya mamwika njura angehe Maria mamwita mamo na no ririkane nginya akiga uhoro wa kibuci. Ndego cia ndagweta maundu maingi muno mamwigie ndirona ta heno ndungi ndigitie tiga kumunyita ugeni kuhana tia muthuri TDK kwega muno uhoro waku ndina thayo na ndireciria ona inyuĩ mukire na thayo guku twina thayo na nitukenete ni undu wa ona kiheo kia muoyo gifata neguo Daniel Kamau wa Mwai kana wa Maria kana Kanjura ende tondu ndi hainde ndari Kanjura miaka 15 kansela miaka 15 okugatanga ni kuma mwaka uriku nginya uriku 79 nginya 83 okay haya nginya 83 ni 79 nginya 83 okay riu ri waciarirwo ri na waciarirwo ha ni ndaciarirwo itura ritagwo Mabanda ukuhituka Gatunyu thia Mbambate hau Rogongo 1947 niguo ndagiciarirwo na ngikirerwo na mathina maingi muno maria makoragwo kuo hindi yo no amenya kwari hindi ya wihuge ati kuria ati mungionirwo handu murugamanite na ni ukurio uma naku koguo ndikirio na miaka we iyo ni miaka 72 no thiangite na kuma 47 rwimbo rwaku rwa mbere wainire ri ndainire 1964 twaheo wiathio uguo no ruririkane no nduririkane tuhutirie hani rwimbo rwaku rwa mbere biũ ndainite Kenyatta ni uria wa Muigai wendetwo ni ithe ta mwana omwe aheirwo mbũri akagũrane Kenyatta giuka na wiathi no ririkane muthenya uria wa recordire kana hindi mwa recordagira kuna hindi gutia kihana gatari ati no uthie studio ni nyingi na gwako indira ni kuingi studio iria ciari ku hindi yo ri kwari High Fidelity na Andrew Crawford Andrew Crawford oha State House riu studio nda recordaire hindi yo niyo yetagwo kire High Fidelity na guthie ku record kuu ri nie ndambite ngarigwo ndeciragia mundu athiaga kuinira VOK tondu niyo yake KBC niyo yacokire utikage KBC VOK na riu kore marwa maria ndandikire ki kwa VOK ukimera atia ngimera ni ndirenda guka kuina wa mbere ona ndio kana kuina ne kati mundu ndeciragia no kuina guthio ine no marumu ni manyonereirie kuria nguthie meciria maku mwanake munini ri wecirigite mundu no kuinaina garafu nda twakiguaga nyimbo radio-ini na hindi yo andu maigaga radio haria makahingurira he kipindi getagwo Zilizopendo riu icio nicio andu maturaga maiga na radio igagwo hau andu makaria rwimbo biu na ni radio marathikiriria ko ni tukiumite na kuguo haya 64 kirekondi rwimbo rwaku rwa mbere mwainire nau twainire na muthuri witagwo Macanga wa Wagio na arioho 1964 haya rugicoko kina rwimbo rwaku rwa keri icoka ngina rwimbo rwa keri mamitiga guthura na guo ndainaga mamitiga guthura yaritwo ni aria mwari ndugu ngo na hindi ndona hindi moinaga hindi yo moinaga rwimbo rwina ruhana tari rumba maita maingi twahuraga one man gita
na koguo style ĩrĩa twambĩrĩirie kũhũra nayo nĩyo ya Wanumani wacokire gũka gũcenjia thutha-inĩ na mũno yarĩ rumba yumanĩtie na mũthũngũ wahũraga nyĩmbo njega mũno warĩ wa ngwĩciria nĩ wa Amerika ahũraga nyĩmbo icio cia rumba koguo agĩkorwo aingĩ nĩ makobirie mũndũ ũcio style ya kũhũra etagwo atĩ ũcio warĩ na ngumo nene mũno rĩtwa rĩake nĩ Amunga nĩ mũthũngũ nĩwe wambĩrĩirie arĩ popular mũno na nyĩmbo icio cia country music na kũu nĩguo Gĩkũyũ mambĩrĩria gwĩka atĩa Jimmy Reeves Asati Jimmy Reeves no nĩ acio akũina kĩrĩa nyĩmbo cia tene haya rĩu rĩ wanjĩrĩria kũina hĩndĩ ĩyo kwĩina Gĩkũyũ maraina tondũ akĩnjĩra kaingĩ mwakĩiyaga mũtindo kwĩ kabira iria ingĩ ĩrĩa itũ rĩ ya Gatanga yothe gũtiarĩ na mũini ũngĩ we nĩwe warĩ wa mbere kwanjĩrĩria wa mbere mũndũ warĩ kuo thutha ũcio rĩ he mũthuri wahũraga kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeto HM aca ũcio na nĩ ahurũkire so twathikagĩrĩria nyĩmbo icio rĩu kũu radio-inĩ area ya kũu gwitũ gũtiarĩ na mũini ũngĩhũrĩte tiga rĩu acio mahũraga ngita ĩmwe na kũu gĩcagi-inĩ haya rĩu tũraria Gatanga kuma haha Njogoo Kĩmakia ũthiĩ ũguo nginya Ndaka-inĩ iyo rĩu nĩyo Gatanga nĩ Gatanga ĩyo we wĩ harĩa mbere Mabanda kũrĩa rĩu na kũu Gatonyo na gũikũrũka na kũkenda nginya Mũkũrwe rĩ maima kũ macomokera kũ nĩ inyuĩ mwanjia kũina andũ anjia manjia gũkĩra kũina twambĩrĩria kũina andũ mathire magĩũkaga kahora harĩa rĩu marakĩina mathutha tuge aini aingĩ rĩ akĩgia mundu gwitwo Demethiu na ngere moka 80s na mundu gwitwo Johnny Disho acio moka thutha-inĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa gũikirie mbere mũno nginya ũkigua biũ nĩ bũrũri mũgima nĩ wa kũmenya kenjuge ngĩina rwĩmbo rwa mbere rĩ no ruo rwatũmire menyeke ruo rwa Kenyatta Muigai tondũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wahũraga nyĩmbo hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo na harĩ na kamweke tondũ nĩ ũtware rwĩmbo kũrĩa VUK na itiarĩ nyingĩ koguo nĩ mahũraga rwĩmbo no rikana nĩ mũtangathirĩ kwa kori nĩ Gaithuma Kĩmumu kana no hĩndĩ ĩyo gũkoragwo Gaithuma twacoka gũcemania thutha-inĩ ahũrĩte nyĩmbo ciakwa mũno rĩu harĩa twacemanirie nake rĩ ngĩigua mũndũ akiuga atĩ ũyũ nĩ Gaithuma ngĩthiĩ ho ngĩmũgeithia ndaigua nĩwe Gaithuma na niĩ njĩtagwo DK twakenanĩire tondũ tũtiakĩho tondũ gũtiarĩ ndũngĩkorirwo wĩ mũndũ tondũ ngĩronire mbica yake handũ rĩu twagĩa ndũgũ ĩyo rĩ nginya hurũke rĩ twatũrĩte nake na ndũgũ ĩyo haya nĩ tũgĩũke kanini wa rũina rĩ tondũ kanini ruo nĩ ndakũmenya naruo kanini nĩ wa 1975 nĩguo aire kanini nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kũina kanini nĩ ũndũ wa ma kana nĩ nyĩmbo nyingĩ mũndũ nĩ o ta ũrĩa atandĩki a marũa mandĩkaga a mabuku mekaga atĩ nĩ ũtunge rwĩmbo ti atĩ nĩ he kairĩtu karĩ kanini na no ndakĩinĩte ingĩ na kũu ũguo 75 na thutha ũcio na mbere ĩyo nĩ ndainĩte nyĩmbo nyingĩ nĩ rwĩmbo rwarĩ gĩtagatĩ nĩ tanagweta nĩ kwarĩ rwĩmbo ta kamũgũnda-inĩ kamahũa nĩkĩ kwarĩ nĩ kamũgũnda wonete kana no mbica yokire meciria-inĩ no meciria-inĩ ũgeka atĩ na ta rĩu no ndukanĩrwo tondũ rwĩrĩ no amenya mĩaka ĩyo ti ĩrĩ 72 nĩ mĩaka mĩingĩ by the way mĩaka ĩrĩa nyinĩte rĩ nĩ ndĩracera mĩaka 50 ya kũina ndaririkana mĩaka 70 70 nĩ ya gũciarwo 50 nĩ ya nyĩmbo na koguo nĩ ona nyĩmbo iria nyirĩte nyingĩ imwe no ndirikanirio nĩ andũ nĩ rũrĩkũ wendete mũno kenjuge atĩrĩrĩ gũthiaga na andũ arĩa ũrahũrĩra nĩo megũkwĩra na rwĩmbo rũu nĩ kwega no rĩu hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kwega tondũ rĩrĩ gũtiarĩ ahũri aingĩ na rwĩmbo rũrĩa ingiuga rwagũrirwo mũno rĩ nĩ I love you tondũ ndahũrire style ona ndahũrĩtwo nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ tondũ tũgũcoka tũrĩgue rwĩmbo rũu thutha-inĩ mũtheri rĩ ta tũinĩre arĩ we ũrĩa I love you nake hakĩngĩ we mũrata nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cinginyĩire ngũigua roigire ndũkanyenda rĩngĩ ũi kaĩ ngwĩkĩte atĩa mwendwa wakwa nĩ wakĩndirika
Mũrata nĩ wariganĩrwo nĩ niĩ, wariganĩrwo nĩ wendo witũ, woi woi Kaĩ ndĩkĩte atĩa? oneru nĩ rwavumire tondũ style ĩrĩa ndahũrire naguo ya rumba na kĩbuci kĩu twetaga kĩbuci. Kwanja rĩu mwacokire ta njĩra ũguo mwacokaga mũkambĩrĩria rwĩmbo wĩ thĩ na rumba ũcoka wakinya harĩa rũgongo ũkongerera gita na ũgacenjia gita. Yaimĩte kũ style ĩyo? Ngatige kuga mũno no nĩ arĩ Baruhia-inĩ mũno na kwa Jaruo. Rĩu we wĩna bahati tondũ nĩ wonete ũhoro wa gũkũra kwa music kuma music yanyu nginya ĩrĩa ĩrainwo thikũ ici tondũ rĩngĩ marĩ na nyamũ iretwo wa Mlambe na wa Mũnyonyezi. Nĩraigua kĩndũ ta kĩu? Icio na ndĩrĩ o mũini oro ũguo rĩ. Kwa mbere nĩ tuge nĩ rũciaro rwitũ. No na maũndũ marĩa maraida rĩ ndũngĩmenya rĩu wa Mũnyonye ũkarigwo nĩkĩ. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ moĩ. Na ithuĩ tũkĩina nyĩmbo rĩ kana nĩ rwa wendo watungaga rwĩmbo rwa atĩ na rwathikĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ although radio ciagĩũka thutha-inĩ atĩ rwĩmbo rũu rwathikĩrĩrio na nĩkĩo nyĩmbo citũ tũthiaga na wathiĩ ndaci-inĩ ũkĩina mũkaina na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkuo. Ti kuga ndĩroiga atĩ ũguo maraina nĩ ũru no hacenjetie tũmaũndũ na rĩu ta ithuĩ aini arĩa akũrũ rĩ rĩngĩ no ende gũthiĩ gwĩra mũndũ mũini tawe maroka hihi agũkue ũru tondũ o metĩkĩtie nĩ waini biũ. Ithuĩ tũkĩina twambaga tũgathiĩ tũgaikara thĩ tũgatunga rwĩmbo rũu tũkaina tũgĩthiĩ studio rĩ no kũrekondi tu tũgũthiĩ kũrekondi na kũrekondi gũtiarĩ raithi hĩndĩ ĩyo tondũ mũngĩathire hĩndĩ ĩyo no igua nĩ tũinaga rĩngĩ tũrĩ atatũ tondũ nĩ ndokire ngĩcoka ngĩongerera mũndũ ũngĩ macangano ũngĩ twetaga mũkua. Mũngĩathire studio kũrekondi mũhĩtie rwĩmbo kana mũndũ ũmwe aine ũru ona rwĩ hakuhĩ gũthira no nginya mũcokere rĩngĩ mũine rĩngĩ no mũthiĩ studio nĩ mũngĩathire studio mũikare mathaa maingĩ mũno. No ũmũthĩ ũyũ no ngĩhĩtia wĩra gũthiĩ na mbere kũina tũkwendeti hau. Wĩra gũthiĩ na mbere na kũina rĩu ũcio nĩ mahothirie maũndũ no ithuĩ twainaga ti gũthaka. Creativity nĩ wanyita kĩo creativity kana ũhoro ũcio wa meciria na ũhoro wa ũtungi nĩ ũhũthahũthĩtio kana ũkanyihanyihio kana ũgacambicũrwo nĩ ũhoro wa technology? No tugire atĩrĩrĩ tekinoronjĩ ĩyo ĩratũmĩrwo thikũ ici rĩ no wega tondũ kũu ũrathiĩ ũgĩthingagĩrwo mathenya macio rĩ nĩkĩo andũ aingĩ mathiaga kũina ndaci-inĩ makaremwo nĩ kũina rwĩmbo rũu. Atĩ ũngĩmwĩra ũkĩine ta ũrĩa ndĩreciragia nĩ ũgũtũhũrĩra rwĩmbo haha rĩ ũngĩmwĩra ũkĩine na ngita ndangĩhota. No nginya athiĩ nake in fact matũragia DK ndanahũrĩrwo no ũnyonere rwĩmbo rũrĩa rwaku wainaga onda agĩ ũkorwo nĩgetha aoe athiĩ eke practice ainage. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa itũ nĩ wamenya tondũ mwainaga mbere atĩ niĩ ona he handũ hakinyire twathiĩ ndaci-inĩ rĩ nĩgetha ndekondi rwĩmbo rũngĩ ndoragia andũ. Amena haha ndĩna nyĩmbo cigana ona nyine mũnjĩra nĩ rũrĩrĩkũ rwega ngainĩra andũ ũtekũrora kĩndũ makanjĩra rũu nĩ rwega thiĩ ũrute. No rĩu nĩ gũcenjetie na no njuge nĩ gũthaia andũ. Nĩ wega tondũ nĩ marathiĩ na kompiuta icio na makarekondi. Angĩtwo o hĩndĩ ĩyo atwarwo ina rwĩmbo rũu rĩ nĩ egũtukania ciugo. Ta rĩu ona ithuĩ aini arĩa tũkũrĩte na sorry tondũ nĩ aragĩtũtigire Kamarũ rĩ na Demethiũ rĩ twoigaga harĩ kaũndũ twarĩ ndũgũ mũno na Kamarũ mũno na tũkĩina rwĩmbo rũu twambaga kwamba gwĩciria ũrenda kũina rwĩmbo rwake okorwo nĩ wendo nyĩmbo ũngĩhũrĩra andũ kana aciari aku rwĩmbo rũtegũconoka na ũtarĩ na thoni. Na ũgakĩona
harĩ na ũtiganu mũnene mũno wa hĩndĩ ĩyo na rĩu. Nĩ wega mũno, nĩ tũgũcokereria mũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna DK wa Maria nĩwe tũrakũngũĩra eta mũini, na no tũgũcoka twarie ũhoro wĩgiĩ mũtigairĩ John Dimathio. Dimathio mamenyanire atĩa na mũndũ ũgwĩtwo DK, tondũ maimĩte kũndũ kũmwe gwĩtagwo Gatanga, na Gatanga nĩ cash crop ya ũini. Aini aingĩ arĩa me ngumo mũno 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 gũkũ bũrũri-inĩ makĩria a nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ maimĩte mwena ũcio wa Gatanga. Nĩ tũracokereria kaire gatarĩ kũraya, nĩ tũkũigua nyĩmbo cigana ũna cia mũndũ ũgwĩtwo DK wa Maria o ũndũ ũmwe na John Dimathio.